Itura-inĩ rĩa Chemasis Rongai kaunti ya Naikuru ituria kĩharĩ ũmbĩte mũciĩ-inĩ ũyũ. Maithori naruo thutha wa kũnyita riboti ya gĩkuũ kĩa mwana wao Sergeant John Kipyegon. Riboti ĩno maugĩte maramĩamũkĩrire nyũmba-inĩ cia mohoro na kĩmako, ũndũ ũrĩa mataiganĩire naguo. Tukastukia tu kwamba imetokea kwa habari jana saa 1 usiku. Sasa hata tulishindwa, serikali inafanya kazi gani bila kujulisha wazazi wake kwanza au jamii zake? Wanaweza tangaza vitu tu hivi kiolela. Thikũ-inĩ ciake cia mũthia twĩrĩtwo Kipyegon nĩacerete gũkũ mũciĩ Chemasis mũthenya wa Aramithi kiumia gĩthiru arĩ hamwe na mwana wake ũrĩa mũkũrũ, na agĩikara gũkũ o nginyagia mũthenya wa kiumia rĩrĩa acokire Nairobi, na kumania hau ndacokire kuoya thimũ cia aciari ake rĩngĩ. Ilikuwa Jumapili ya juzi tu, kwa hivyo kakosa kuchukua simu Jumatano na jana Alhamisi. Sasa tukashindwa imekwaje. Aikari a itura rĩrĩ maugĩte Kipyegon ũrĩa ũrarĩ afitha wa borithi na mũrangĩri wa wabici ya mũnini wa president ararĩ kĩonereria kĩega makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ, na ningĩ nowe ũrarĩ mũtongoria mĩcemanio-inĩ ĩrĩa ĩratabanagio nĩ bamĩrĩ, makiuga rĩrĩ nĩ igũtha inene. Yeye pia anajulikana kama kijana ambaye anaongoza young set ya youth ambaye kwa age set tunaita nyongi. So yeye alikuwa kama chairman wao ama patron, na huwa vijana wanamfurahia sana. Lakini tunaomba uchunguzi kabisa kiini ya hii kifo chake. Tujue hasa kama kuna mkono ya mtu, naye Mungu atajua. Na amekuwa mtu mzuri, amekuwa mtu ambaye tunashauriana kifamilia. Yeye ndiye alikuwa hata chairman ya familia. Tulikuwa tunapanga utaratibu yetu polepole. Mpaka tulikuwa tunatarajia kwenda mwezi wa 8. Kwa hivyo mambo imetokea ghafla, lakini tunaachia Mungu tu. Gũkũ Nairobi andũ a bamĩrĩ arĩa magwĩkinyĩtie mocarĩ-inĩ ya Chiromo nĩguo mone mwĩrĩ wake matinetĩkĩrio kũwona, amu nĩ hĩndĩ ũthuthuria ũrekwo, gũkũ makĩũrio macoke mũthenya wa rũciũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ ũthuthuria nĩ wambĩtie gwĩkwo, wambĩrĩirie nyũmba-inĩ yake mwena wa Imara Daima gũkũ Nairobi, kũrĩa mwĩrĩ wake wakorirwo ũrĩ na nguraro cia rithathi. Afitha a ũthuthuria nĩ marĩkĩtie kuona rithathi ĩrĩa ĩrekwo nĩyo yahũthĩkire ĩtũrĩkanĩirie mwena wa igũrũ wa nyũmba. Ngeribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.